Ndũgamano iria ikoretwo ho gatagati ka arĩithia a mahiũ kuuma kaunti-inĩ ya Samburu na ene mĩgũnda ya andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Laikipia nĩicũngĩrĩirie ũthũkangia mũingĩ wa indo ũndũ ũmwe na ikuũ cia andũ. Kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩno, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩaraunanĩire njũng'wa na atongoria a kuuma Samburu kũrĩa arutire mukana kũrĩ arĩa othe maratabania ciĩko icio. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩoririe atongoria kuuma gĩcigo kĩu maunanĩre njũng'wa na ene mĩgũnda ĩyo nĩguo methe kĩhonia gĩa tharĩkĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere handũ-inĩ ha kuoya watho moko-inĩ mao. Haja yetu sana kubwa hata sio uchaguzi. Haja yetu ni amani katika taifa letu la Kenya na wananchi wetu waweze kuendelea na tuweze kujenga taifa letu kwa njia ambayo inastahili. Si namna hivyo? Ya? Mwena-inĩ wa atongoria aya matongoretio nĩ gavana wa Samburu Moses Lenol Kulal nĩmagathĩrĩirie wĩra wa thirikari ya Jubilee makiuga nĩihotete kũrehe ũthii wa na mbere icigo-inĩ icio. Viongozi tutajaribu kudeliver kura. Na pia tunakushukuru kwa ile kazi umetufanyia. Lami tunajua imefika Mubarak. Hiyo ni kitu ya maana ambayo tumeona kama Samburu. Tuna uhakika kwamba panapo majaliwa itafika Maralal. Na hiyo ni zawadi kubwa sana kwa sisi kama Samburu County. Ona kuhana ũguo Uhuru nĩoigĩte nĩeharĩrĩirie kũrutithania wĩra na atongoria aya a Samburu gutigirira thayu nĩwacokereria kaunti-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Gathogo.